Ukire mwega ohara hothe uri karibu sana thiini wa tafari itu ya muthenya wa muthi na ukurite muthi ndenda woe karamu na ibuku ko huthagira iPad we wandike handu tondu rira tuthome maundu megi uhoro wa watho twina wakiri we gatu ugwitwo Dr. Constance Wangeshi Gikonyo ni uthomia maundu megi muno megi uhoro wa watho na makiria maundu megi uhoro wa tribunal. Tribunal tukumenya tribunals cirutaga wira atia na ndiki kiratumire ruhonge rwa magoti rugerie gucokaniria tribunals ciothe cikoragwo ci hamwe twaingira ofisi imwe ya thirikari ukuonio tribunal ire urenda agorwo thina gaku ndikegi uhoro wa tax andi amenya ndugi mena mathina muno ma KRA na niguo ringi wina cira wa KRA aiko nginya tigo guo gwi tribunal ya egi uhoro wa urihi wa nyumba wana ikara nyumba ya mundu kana mwana korona leasehold kana tenancy o uria yahanaga igacoka karehega thina macio ni mamwe ma maundu maria mukoretwo magituma andu mathie kana makorwo magicaria na njira ingi uhoro wigi uhoro wa gucaria justice manu tuko tukira muthenya wa umuthi tukuthira cigo nyingi muno cia githungu tondu ni ndirenda unjire wi mwiroreri kana uri kiugo gia tribunal gia gikuyu na gutire ndi ukunjira no uhoro wa tribunal no ta igoti no ritirutaga wira ta igoti uria rikoragwo rihana ndi haho nani guthoma na ndakwira twina wakiri Wangeshi wa Gikonyo no murutani guku University ya Nairobi githomithia maundu megi uhoro wa watho koguo ni mundu uhigiriria maundu ma megi uhoro wa watho no arugamirire ruhonge rwa tribunal ya itagwo Capital Markets ni agutwira nayo ndikuga atia na ru kadena kare gothe gukora nako kegi uhoro wa watho ni ndageri ko introduce kwagirire. Good morning ko hana atia gutire na uru turiyega riu ni ndigikite watho ni njikite uhoro wa utugitaga ukinyaniria kana communication nikogo geria ndi haho nani guthoma hamwe na mwiroreri sawa sawa. Karibu sana kwanyu niko by the way gwitu ri ndi jumite mwena wa Nyeri specifically Shinga andu hetagwo Meiri-ini niko gwitu. Very good very good uthaya gutingiriga muno ni ngidora ngagwo ni arata kwa ni njerete kumenya mafumatura ni kundu kwega na ni kwi macani maingi muno maingi muno endi. Karibu sana. Asante. Riu ndi twaririe maundu megi uhoro wa riri tribunal ni njona ni urageria gucaria ritwa ria gikuria tribunal ndika ni ronire acha ndinona ndirethire biu na nginya ndiroririria gutire mundu tondu wageria ri kiugo kiria urerwo ri ni kiama na kiama ri acha gitingiuka biu kiama tondu no mecirio kiari uhoro wa kiama marecirio uhoro wa political party kana miracle kana kiama ga thuri na tiguo that is not hai ruri ni ndirigwa ati ruhonge rwa judiciary hundu rwambire gwika kugeria gucokaniria tribunals ciothe wakamira tumenyete tribunal ni kiri gucokaniria gwa tribunal gukurokire ni undu wa ki riu ri gucokaniria gwa tribunal ri ni umwe wa maundu maria the current chief justice Justice Martha Koome arageria kurehe hamwe hena policy iretwo STAJ social transformation through access to justice nemwe yayo ri ni kugeria gukinyaniria andu mahote kugia na kihoto justice riu koguo ri ni marageria through this ko uplift tribunal andu mahote gucimenya na nginya gucirehe hamwe nigetha access ukahota gukinya ukamenya hari eri tondu andu aingi ri ungimoria ri tribunal na ti andu aingi maciui kuria iri because ikoretwo before ri ire kundu na kundu tariu ta Nairobi ri ugakora imwe ri street ino enwege haria Kenyari no riu cirarehwo hamwe nigetha riu we wita mukenya ri ni uguthie handu hamwe ukore horo wothe wenda kuria horo ukonaine na tribunal ri ugateithikira hau ta riu Nairobi ri the headquarters ri ni haria Kenyari Towers Upper Hill Githumo ni kurahingurirwo ingi joint services cia tribunal riu ni wengira hingurwo Nyeri next week muthenya wa Tuesday ni roka mweri 19 na riu eo joint tribunal services ri toya andu Nyeri by the way ni matura nginya maya mangi andu Kirugia na Nyuki Nyahururu Muranga Kirinyaga na Nyandarua ni mekuhota riu ku access na igukorwo ri haria kiria Tana Waterworks Development Agency hari hakuhi na Kamakwa. Tareke Julia atiriri tribunal rutaga wira atia nigetha ucoke turi mithemba ya tribunal iria turi na twicina cigana guku bururi-ini wa Kenya na uria mundu angicihuthira riu gukinyira nigetha riu tukihora uria mundu ratirira ngigwa he handu ahinyiririo handu na angianjia atia riu ri tribunal ri nyambe huthire kiugo gia githungu ri tribunal etagwo ni quasi judicial body quasi ni kuga atiriri ni ta igoti ti ta igoti tondu ni agutwithaniria macira koguo ni ta igoti no uria ikaga maundu mayo ri mutaratara ri
tita strict ta wa igoti no na ndauga uguo njugi atiriri no muthemba wa igoti recognized ni watho wa Kenya specifically twarora riu constitution ri section 169 tribunal ile clustered under the subordinate courts. Subordinate courts ni magoti maria mari rungu rwa the superior courts. Superior courts ile the Supreme Court, the Court of Appeal, the High Court, na ni kuri Environment and Land Court, na ni kuri riri igoti ria riba. Okay. Reu subordinate courts ri ile rungu rwa itaguteithiriria kwasai kana asa diamirire wasita subordinate subordinate asa ni hierarchy in terms of uria ifangitwo ile rungu rwa nikyo iretwo subordinate itua riria tribunal igitua ri no rio adoptwo ni ta itua ri igoti yes itua ria tribunal ri no ta itua ria igoti ati ungiaga gwika uria werwo igoti ria tua ri no erwo hatua ha ta njira atiriri nituge ndina reke ngwire mathina maria maragia Kenya muno ni magoti ni maundu megi horo tax disputes no nginya hakona dispute by the way yes haya aikoro KRA ya ndwara igoti-inĩ rĩ ni no thi tribunal yani mundu angĩndwara igoti-inĩ nĩ ũndũ wa dispute rĩ no thi tribunal handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ yes no chuzaga nĩ wakiri wakwa kũnja thaĩka nĩ niĩ ngwĩtuĩra itua actually ni watho ugite watho ugaga atiriri macira maya mamwe warora riu watho rio created tribunal ri ukauga cira ucio mbere yo thiete igoti-inĩ ri no nginyagia wambĩrĩrie tribunal tare wena macira mamwe ma talent restriction ma business premises ndũngĩamba kũhanyũka igoti ona ũngĩhanyũka igoti ri kwĩna cira watuirwo ũkiuga ri ndũngĩamba kũhanyũka igoti wambe ũthiĩ tribunal tribunal yatua itua ri akorwo ndũnakena ri nĩrĩo ũkũ appeal igoti ria high court koguo ingĩrũga tribunal ri ona igoti nĩ rĩgũcoka rĩtue itua rĩ njĩra ĩhĩ coka kũrĩa abocoke na kũrĩa na tribunal ri wanjira ndĩtũrũmagĩrĩra mũtaratara ũrĩa mũritũ wa watho tondũ court process nĩ nditũ yes so no encourage mũndũ tarũ aikona gathĩna ambe athiĩ tribunal mbere ya athiĩte igoti-inĩ kana tũteng'eraga igoti nĩ ũndũ wa kũrigwo andũ mateng'eraga igoti rĩmwe nĩ ũndũ wa kũrigwo na nĩkĩo rĩrĩ nĩ wega kũrĩrĩria mataro ukamenya cira waku ri wagĩrĩire kwambĩrĩria ha tondu ti macira mothe ma kwambĩrĩria igoti ni ũguo ndauga kuri cira wa kwamba kwambĩrĩria tribunal ta rĩu ũngĩkorwo na environment uhoro na nema ri ndũkambe kũhanyũka igoti ti mothe maũndũ ma kwamba kũhanyũka no nginyagia rĩrĩ tũrore ni ũndũ ũrĩkũ nigetha tukwire atiriri ukwamba we no wambiririe igoti-inĩ kana ukwambiriria na nema na njiguaga atiriri ni kuri mawatho civil ani kuri macira civil ani kuri macira criminal ndũngĩthiĩ tribunal aca macira criminal ri mau ni maigoti pure civil ri nimo mangĩambĩrĩria reke haha igoti ria gũcokia ndari horo tax taru tax ri tax avoidance na evasion ni harĩ mwe criminal yes nĩrĩkũ criminal nĩrĩkũ itake mũthĩ gũtũthomithia ndiĩ tax evasion ri nĩyo criminal naguo nĩ kuga atĩa nĩ kũgeria rĩrĩ gũkungia wara watho ndũkarĩhe tax nĩyo ĩtagwo evasion ni evasion avoidance yo nayo ri nĩ tuge atĩrĩrĩ onayo tinjĩtĩkĩrie mũno ũguo no harĩa tugaga it is not legal but tinjĩtĩkĩrie ũguo mũno no wekora thĩna-inĩ onayo tarĩu kwa avoid nĩ kuga ndirenda kũrĩha kana nĩ gũcaria njĩra cia kwaga kũrĩha nĩ gũcaria njĩra rĩrĩ ũrĩa ũkwaga kũrĩha in the sense for example deal ri handũ hecainĩrwo gũkũ ri tondũ nĩ ũramenya wacainĩra gũkũ ri nĩ ũkũrĩha tax ri ugathiĩ ugacainĩra deal ĩyo bũrũri ũngĩ nĩgetha ũgerie kũrĩha mbeca nini yes haya tarĩu ri ũmenye wĩ wakiri koguo ũmenye gũikara tũgũkũhũthĩra ũmũthĩ we are going to squeeze all these things out of you andũ aingĩ nĩ marĩ na rĩrĩ tarĩu tuge andũ mathirwo marĩhwo mbeca nĩ thirikari tarĩu igoti rĩgatua atĩrĩrĩ andũ acio nĩ mekwo compensation tarĩu andũ arĩa angĩ implicated na cira wa kuya 1982 matirĩ marĩhwo arimũ matuĩkire marĩhwo mbeca nĩ thirikari matirĩ marĩhwo ĩyo mũndũ athiaga kũ rĩu ũcio rĩ ũcio ti ũhoro wa tribunal ucio rĩu no igoti tondu itua rĩa igoti ri rĩu ũcio no mathire igoti-inĩ nĩgetha mambĩrĩrie rĩu another process ya kũrĩhwo kĩrĩa merirwo mekũrĩhwo yes na wacoka wanjĩra atĩrĩrĩ ngĩthiĩ tribunal do I need a lawyer
kana mundu athia tribunal atia uthio kaingira tribunal atia na ringi ndie nginya go file cira guthiaga atia riu ri tribunal ri no uthie na wakiri kana ona witware we mwenyewe to nginyagia ukorwo na wakiri na riu guthie kwambiriria cira waku tribunal ri andu a judiciary the judiciary staff ri no maguteithie na nikio riu turauga this shared services kurehwo hamwe ri nikio turauga ni undu mwega tondu riu uguthie ku andu a judiciary no nio meguguteithia ku file tondu koraga riu ri depending na tribunal ni ri kuri imwe nginyo ni kabomu uyuragia koguo andu a judiciary meguguteithia kuyuria kabomu kuri inge complicated riu tariu ino ito ya capital markets ri iyo ni complicated tufairaga nyamu itagwo memorandum of appeal riu koguo ri no nginyagia ukorwo na mundu piura amenya memorandum of appeal na egwikata no riu ta rent restriction na business premises ri imwe ikoragwo ire they have really made it easier ati riu ri wathi andu a judiciary maguteithie wiyurie fomu na ukiandike cira waku niki urenda tribunal eguteithie naguo na cira waku wambiria guthikiririo no ndungi tribunal ri ni tugeragia kuhanyukia maundu ni kuri timelines njikire nigetha cira ndugature kuo toria igoti ndwe ukiguaga andu makiuga cira igoti ri ni guikarire muno no tribunal ni kuri timelines nigetha riu access to justice ikorwo ni ya naihenya ndutigature kuo go tribunal cigana Kenya currently ri akone ndirarikana wega ri tribunal ni around 41 wow ne nyingi no riu nginya uria ciikite ri before iranyaganite tribunal ira thondekagwo under the parent statute tariu ya capital markets ri is created under the watho wa capital markets act no riu uria kurathi na mbere ri hena watho we bunge already the tribunals bill 2025 riu irenda ciothe ri irehwo under the judiciary already kuri tribunal ni twendi kindu irehetwo under the judiciary na nicio ici riu ri turauga nginya riu ri nginya services ri ciacio irehwo hamwe haya waigatiriri ati one of the reasons Martha Koome Chief Justice arenda ri ni andu gukinyira kihoto no ta njira atiriri aikoro for example uhoro wa watho na ndiracoka uhoro wa igoti ria tax ni ragia andu ni nyonete ciuria nyingi muno cigoro wa tax tondu KRA roke gakwira ni wina arrears wina maundu maingi muno maritu nginya ni marenda go seek go freeze account ciaku na maundu ta macio so where do you begin when already aikoro acio neo maramenya igoti ria tribunal no rikorwo rigikona ri niguo ta ukinyira justice na iri oruguru wao riu ri haureke ndaririe wega tax appeals tribunal ri na tribunal ciothe ri itire they are independent okay koguo ri tax appeals tribunal ona nikio riu nginya shared services cirendekana tondu ndwi riu tene wakoraga tax appeal ri premises ciao ri ire gwa KRA riu koguo andu othe mageciria ai uyu horo ri uri anda KRA koguo ri na nio marathitanga ri kihoto ni nguona no riu ndui services cire hamwe ri at a different premises ri you are one just ukirora uguo ri ukamenya ri acio ni andu tofauti na riu nginya andu aria macirithanagia tribunal ri ma appointagwo ni kiria formally mara appointagwo ni the relevant minister under the parent statute watho uria created tribunal iyo no riu ri mara appointwo ni judicial service commission riu koguo riu ri nona andu acio matihutanitio na kone tax appeal ri matihutanitio na KRA koguo mundu ndagetigire ati cira wake ri urathikiririo ni andu a KRA tondu tene mundu arakena atiriri tax magutwara go tribunal ri no yao urathio gucira nao no maritua cira aca riu makoragwo riu ri onao ni umwe wa andu aria mari cira-ini ucio wewe mwena uyu o mari mwena uyu uyu ungi atuithania ri ni independent na actually tax appeal ri is one of the very unique tribunal ni undu wa macira maria koragwo na muri the members of the tax appeal tribunal are permanent ni undu riu wa macira tondu ni maingi piu ri makoragwo mari permanent koguo ungikorwo riu tuge jurisdiction yao yani macira maria mathikagiriria ri mundu wothe angikorwo ndunakenio ni undu umite kuma na commissioner wa KRA tuge ni wareherwo riu werwo atiri ni wairwo kuriha tax fulani ndurihite riu weri thie tax appeals tribunal ndukambe kuhanyuka igoti about the tax appeal
Tribunal. No hote Wanjira ni kwa judicial koguo no ta igoti na igoti no hote kuheana injunction nyambe status quo ya remain tondu taru nituge for example no wanjikira freezing ya account ciakwa na nicio ndari hagando nacio mushara riu hau ri no nginya hau no nginya marumirire watho na actually ngiririkana ri kuri watho raumire judgment iraheanirwo kuga matingiamba ku freeze account yaku right iyo ni very recent judgment koguo riu tribunal ri rumirira riu watho wa tax law igitua cira waku koguo ri nao ri no gukinyira kihoto marakinyira na andu ni mathiete na magateithika andu ni matige gwitigira by the way andu ni mathiete tax appeals tribunal ri na magateithika na ndugetigire ati nduri na wakiri. So what happens tajira tiriri Wanjira ingioka haraka makwai haraka makwai itakwate building yo itakwate building yo ri iretwo Tana Water Works Development Agency kama kwa Nyeri ithiti Nyeri ni hau Nyeri ni jahanini tuka golf club ya Nyeri nyambatete hau uguo yes haya nginya hau ni gukinya outspan aseneti hau ri ndiri na uhakika ni ukinya outspan pio no ni coka thutha area yo ni hau ni area yo ha ndaigira igoti taru ni tuge ndina cira na ndegwa fiu taru mundu raturira na arara kwa pio karigwa atiri ngwanjia ha what do I start as a Kenyan riu ingimwira atiriri abothi hau kiria iyo Tana Water Works Development Agency authority nyumba iyo ri thie hau uge woka tribunal shared services hau ni ukwamba gutithika ni megukwira atiriri riu cira waku ngania ri ukwambiriria handu hana na tugwika undu muna akorwo nginya ni filing fees akorwo ni kufaida ni ukwirwo tareke ngoria andu ni mari guoya wa cira inyu makiri nona tanyu taru uretigira kamera tondu ni ndita nayo wira tha ciothe we ni mafairo mau ma cira na kinaki we na mutiri guoya na majaji aca riu Mukenya wa kawaida ri aiguite handu aramba kuingira igoti nginya agithi go seek justice aigua guoya what do we tell Kenyans mabe mamenye ati kihoto kikanya ukinyira kihoto it's not a mahitia ucio ni undu wa mbere ni wauga undu wa ma ukinyira kihoto ri ndugetigire ndugetigire na nikio riu nginya tribunal ikoragwo ho nigetha riri the rigid process mutaratara uria no nginyagia turumirio no wa igoti ni ri tribunal ni igeragia riu kuhuthia koguo nginya andu aria maikaraga hori ndugukora andu mena makofia maria mekagirwo ni ajaji aya nene na ki ugora mundu tanie tu ni worakuria ciuria na wauga ndungihota kwaria na githungu ri to nginyagia we akoro ni gwetha tugwetha translator ri ni tugwetha tani ndugukijita hau gakijira atiriri araiga na githungu na ni ndariria maito wa Nyeri na kana wa Kiambu na Gikuyu bas uguo that is good koguo ri andu matie gwitigira tondu maundu maya mamwe ri kuga mugucirithania ke mucii ri macira mamwe aca mutingihota uguo tondu riu ri tribunal na ni ukuritie ni cigana ni nyingi riu imwe cia nigetha mundu amenye atiriri aikona thina muna ri eguthie ku kana eguthie oka kuruka makwa ri ekuingira oci iriku ta riu ri aini ya nyimbo ri ni kuri copyright tribunal akorwo maundu ma copyright ri uthie copyright tribunal mundu angiya rwimbo rwakwa bas aiya slogan yakwa kou nikuo kwamba guthie aya kuri ngiitagwo Communication and Multimedia Appeals Tribunal kendo itu riu yes riu maundu ma communication ri maundu ma kutunywa license na kiri kou aya we teo ri nikenjuria ingihingirwo YouTube channel yakwa na bigo kada yo ni YouTube gutaro ni outside jurisdiction ya Kenya yes because the mandate ni riri complaints from an aggrieved person against any publications or conduct of a journalist or media enterprise igandika undu muru kwegie yes no the tribunal ukwambiriria nayo Communications and Multimedia Appeals Tribunal ni kore competition tribunal right this is under the Competition Act competition nitaketa betting na gaming na kinake yes kana horo acha competition riri re horo riu ke huthire ciugo cia githungu restrictive trade practices ta riu ri ngambiriria ku make sure biashara yaku ri ndugukwa gu compete na nie ngeka maundu ndungihota guka kwendia migate yaku Nyeri right ni danyita no na riu drageria riri dialogue doko yes
Rĩu macira ta mau nĩmo tũtwaraga competition tribunal. Ndanona kambuni ndigũcigweta kambuni gakorwo ĩna monopoly. Bas Rĩu mũndũ athiaga kũu gwĩtagwo atĩa? Kũu nĩ competition tribunal. Haya njĩra ĩngĩ. Kũu nĩkuo gũthiĩ cooperative tribunal. Tũrĩ andũ aingĩ tũigithagia mbeca sacco na kĩrĩa. Ona nĩ kũrĩ ya sacco yenyewe ĩno nĩ specifically cooperatives. Koguo ũndũ ũkonainie na cooperatives ũcio naguo thiĩ kũ? Cooperative tribunal. Wĩna thĩna na education nĩ kũrĩ education appeals tribunal. Koguo ũndũ ũkonainie na kĩrĩa watho ũyũ wa Basic Education Act. Kũu nĩkuo gũthiĩ, for example discrimination ũhoro wa cukuru, overcharging ya school fees. Aciari nĩ njiguĩte magĩteta mũno. Denial ya admission ya cukuru. Tacoka hau harĩ ha school fees ĩngĩongererwo mũndũ ekaga atĩa? Rĩu kũu nĩkuo overcharging of school fees. Rĩu tribunal ĩrĩa ũgũthiĩ nĩ education appeals. Kũu nĩkuo ũgũthiĩ. Mwana wakwa angĩrega gwĩtwo thukuru fulani, tondũ tuge ndĩrenda mwana wakwa athiĩ thukuru fulani na ndanetwo. Na wĩna nĩ ũrona rĩ harĩ kĩũndũ kĩrathire na mbere rĩ, kũu nĩkuo gũthiĩ. Ũhoro wa corporal punishment cukuru mwana waku angĩhũrwo thukuru. Kũu nĩkuo gwa gũthiĩ. Ũhoro wa bullying cukuru, kũu nĩkuo kwambĩrĩria. Ũhoro wa land grabbing wa mĩgũnda ya cukuru na kĩ Education Appeals Tribunal. Actually hiyo ni tribunal ĩngĩkoragwo very busy, important and busy. Haya nĩ kũrĩ energy na petroleum tribunal, right? Ũyũ nĩ ũhoro wa gakĩtaru yagĩrĩire kũrora kĩ mũndũ akiuga na gathĩna gake. Rĩu ũhoro wa licensing, ũhoro wa wendia wa maguta na kĩ. Tondũ ingĩumo license ya kũiga petrol station gũthiĩ kũu. Bas rĩu kũu ĩyo nĩ energy and petroleum tribunal. Nĩ kũrĩ HIV and AIDS tribunal. Right. Rĩu kuuga tuge rĩ ũrĩa mũkwandĩki rĩ nĩakũbuta wĩra tondũ nĩamenya HIV status yaku. Kũu nĩkuo gũthiĩ HIV tribunal. Haya nĩ kũrĩ industrial property tribunal. Thiaga atĩa? Rĩu industrial property rĩ maũndũ mothe makonainie na KIPI, Kenya Industrial Property Institute. Aya nĩo andũ arĩa maheanaga indo ciĩtagwo intellectual property ta patents, industrial designs, utility models. Indo icio rĩu wathondeka kĩndũ rĩ na nĩ ũrenda kũ protect nĩgetha bas rĩu ndũ ũthiaga KIPI, Kenya Industrial Property Institute. Kũthondeka ngirathi yakwa hana teno ranyua nayo maĩ rĩ njagĩrĩire gũthiĩ gwa KIPI yambe ĩtuĩke patented atĩ nĩ yakwa. Yes. Kana ingĩthondeka ũtungi o wothe na ndĩrenda ũtuĩke wakwa gũthiĩ gwa copyright kana gũthiĩ gũkũ? Ũgũka rĩu gũkũ industrial property. Copyright tribunal ĩndiraga na copyright ũhoro rĩu wa nyĩmbo kwandĩka mabuku maũndũ ta mau. No rĩu ũhoro ũkonainie na gũthondeka kũmba kĩndũ rĩ ĩyo nĩyo twĩtaga patent rĩ rĩu ĩyo ũgũthiĩ industrial property tribunal. Nĩ kũrĩ Legal Education Appeals Tribunal. Rĩu koguo ũngĩkorwo andũ arĩa marathomera watho wĩna thĩna na Kenya School of Law, Council for Legal Education, ũgũthiĩ Legal Education Tribunal. Ingĩhĩtania na wakiri? Ti wakiri, maũndũ makonainie na gĩthomo kĩa watho. Kĩrĩa inyuĩ mũthomagĩra? Yes. Ta rĩu ndũnakenio nĩ rĩrĩ ĩtagwo Kenya School of Law kũrĩ andũ mathiaga gũthomera mĩaka nĩ ũmwe na nuthu kana nĩrĩ. Bas wĩna nĩgetha admitted to the bar. Bas akorwo wĩna thĩna rĩu na taũ rĩ rĩu ĩyo rĩ cira waku ũkũtwara Legal Education Appeals Tribunal. Nĩ kũrĩ Micro and Small Enterprises Tribunal. Ĩyo ĩteithagia na kĩ? Rĩu ĩno nayo rĩ jurisdiction yayo rĩ is under Micro and Small Enterprises Act. Biacara ici nini. Bas. Rĩu koguo rĩ commercial disputes. Iria biacara nini. Haya reke ndĩyũria reke ngeri kũmĩrehe closer home. Njuge atĩrĩ tarũ ndĩ wa mwarĩro kĩa gũkũ Nairobi. Ndĩ wa mwarĩro rĩ mwene nduka nĩenda kũnyingata hau. Na nĩ ndĩenda gũthũkũmĩra ciana ciakwa. No thiĩ kũu. Rĩu ĩyo rĩ andũ a mĩarĩro no mathiĩ kũu andũ a hookers no mathiĩ. Acha. Tondũ rĩu rĩ tũraria there is the definition rĩu haha niho ndigũthomete koguo ndingĩmwĩra no nginyagia twambe tũrore definition ya micro enterprise nĩgetha ũmenye biũ kana no ũthiĩ tondũ ndigwĩciria mũndũ wa mwarĩro direct kĩrĩa allocation of work sites by the way no ũthiĩ harĩa kũigwo wagĩrĩire gũikara ha akorwo rĩu nĩ ta thoko rĩ thoko njake rĩ na hena thĩna rĩ
ndonaheo hari ukuiga kana ndonakenio ri no uthie guku. Interesting. Rukoretwo atia wajira koretwo atia Micro and Small Enterprises Tribunal. Kuri uhoro nginya wa kiria Election and Management of Associations. Muri micro andu a dukani ni ri mukanyitana. Mwina cira no korwo mbeca cianyu itigitwo wega kana ki no muthie Micro and Small Enterprises Tribunal. Ni kuri nginya kiria National Environment Tribunal. Riu ino nayo ningi environmental matters ciothe iria under the NEMA Act. Riu guku ni ku andu mambagiriria NEMA. Kari for example nituga mwe handu mundu arokire araka kiganda kiranunga. Twitter residents re no tuthie National Environment Tribunal ino ekoragwo haria Popo Road South C hau niho no ru ya Nyeri mwena yo ru kwa Nyeri ni aggregatewo riu ni aggregatewo riu ri to nginyagia uka Nairobi by the way actually ucio niguo wega riri wa kurehe tribunal ici hamwe koguo to nginyagia wirehe Nairobi we riu thie Nyeri cira waku ubairire Nyeri riu kuona nona ni kurehe kiria maundu ma judiciary hakuhe na andu hekido ukugwetete na no turathi na mbere na kurora tribunal icio nigetha mundu amenye na gathina angithie angingira igoti riko kana angithi koi wonjira ati ino ni timeline ta igoti ati ndatwara cira igoti ni ri no rikare na availability ya judge na availability ya hearing ino ni ta thiku cigana ndathi tribunal jagire gwikara kahinda kaigana atia o tribunal ni ri timelines kuri ciugaga 60 days right mieri iri mieri iri kuri cia 120 days koguo nona ni na ihenya na rumwe na technology to nginya tuthiaga igoti physically asa riu thiko ici macira riri ni online na riu wega nginya riu wa shared services icire ndukamake ati nduri na thimu ya kiria ya touch ati ndungihota wena cira waku ri na hearing ni online ri uguthie ku shared services nio megugusetera up uhote guthikiriria cia koguo atuithania ri ona korwo mari Nairobi ri we nduguka Nairobi uguthie hau magusetera up no thikiriria cira waku we kwekero nginya tu headphone matu na wajira mundu no nginya aiga language ira understand agakurario githungu no nginya ucaririo mundu uri gutranslateera ni totigo to nginyagia utwaririe na ithungu tondu riu hau no turauga atiriri kiria gitumaga andu mamake na matige kurumirira ekitwo ndu mutaratara wa watho the justice system ni gwitigira oguo no riu woka tribunal ri we tugukwira riu ri urahota niki ni githweri ni gikuyu we twaririe niki jaruo whichever language twaririe ni tukumenya uria riri tugwetha translator tukuigue na haha ri wajira ngioka tribunal rira fatara wakiri aca fatara njoke na thina wakwa we kuja haya ne tuthi tribunal ingi riu tribunal engire ino ni njui andu aingi ni mamiwe political party dispute tribunal yara twana migwere tumigwangite muno iyo thiaga atia ni ruta wira uriku iyo riu ri political party kiama kianyu ri kiro ra support ri mwena mathina kuu thiini ri no korwo by election cia gucagura no ukarani na pate yanyu ri ndonona ta kirathire wega ri actually na hena cira wi tribunal ini wa riri wa delight nona he mundu ta delight ararugama na kema ka UDA na kuraheirwo mundu itagwo mucina riu athiete igoti ni akiuga ati riu athiete tribunal no ni uko ni kwe kwambiriria haya rukiuria timeline ya tribunal no ihote gukumuhe kanya githurano gitanekwo tondu githurano ni kia July actually nikio timelines icio ciikiritwo nigetha riu ri kugeria atiriri uhoro uyu undirwo naguo soonest possible na ihenya uria kungihoteka haya mundu no athi igoti ni by the giki ni kia wakiri giki riu direct services no tondu haha reke ngoria mundu arugamia githurano ucio ri hau he hinya tondu ri ni kuri watho wa githurano Kenya koguo riu no nginyagia ucio urugamirirwo na igoti ri ni gitua cira kuga ni mekurugamia githurano ri no nginyagia marumirire watho ucio na no ke kurugamio buri wothe kurugamio just a section na ruki kurugamia section ile ngiko ni affect the national ni affect the president riu hau niho no nginyagia igoti rirore maundu mau mothe watho rimwe tugaga atiriri ni tukurora watho na turore implication undu ucio ri gugwikika atia haya kiuria muratuingirira niki na ithu turekire independent ikira nominations turekire independently no ndu ni nyomoka kuri tribunal tithwe tuoka kuri inywe nenyu moka kuri tribunal mauga ri nie ngania na ngania ri kana nie ndi wikire ndinakenio ni uria kurathire atiriri wakiri
Everything is a matter of dispute. Everything can be a dispute. Everything can be a dispute. Ona tuko tuhana tugue ni ndurajuria ciuria kwagirire. Bas. Okay, tugethi ndogio ni political parties Ni kuri public private partnership petition committee. Ino ni ariri to the decisions of the mandate to review Kenya Bethome na Githungu, mandate to review the decisions from an aggrieved person against the committee, directorate or a contracting authority regarding a tender process or project management. Koguo taru fara no gwatikaga ino ya mauthimiti na kuma hariro ni ri yatikania public private partnership ri mundu agigwe era kaundu gatarakene no athie kou eguthi gwitagwo ata muthomere public private partnership petition committee PPPC na yetwo si ni kihandu wa tribunal no ria yetirwo riri in the act public private partnership act. Okay. Haya. Koguo cira wothe kana statute yothe githondekwo ri no nginya korwo ithondekeirwo tribunal yayo. Iria nyinge ti ciothe ti mawatho mothe no maria where it is necessary haria haroneka hari ni hari koragwo na macira na ngucanio ri riu hagathondekerwo riu tuthie nigetha andu maikara makimenyaga giki ni githomo ngurire umuthi tuire karamu tuthome na ni wega uguo ino next ri ino andu aingi ne njui ni mekwenda kumenya wayo rent restriction tribunal Kenya ndike haha rent restriction tribunal Kenya benjorie hanini onetare ranjira uria ikaga rent restriction ri no endeithiririe mundu waria unyandikithite ungomborithie nyumba kuongerera rent itekwenda kana itangi no hoti wa kuriha maundu ta mau no ni ri restriction ka undu tondu riri wao ne could determine disputes between landlord na tenant for dwelling houses nyumba cia guikara ti cia business tribunal yako deal na business premises eo ni tofauti ino specifically ni yako deal na dwelling houses kuria raikara ti kuria rutira biashara yes na the standard rent ri dira exceed 2,500 yes kuko ndira kira 20 na 30 taruma se kureikara ri ha 40 aca riu ucio riu ndangithigwo kwa rent ucio ndangioka guku no okay ari na cira muthemba ongete riu riri uhoro ucio twauga kuongererwo rent right of possession no ko ni urihite rent nduretekerio kuingira ni uguthie guku haha ka deposit karegagwo nako ni mugukomborithia mundathi yako ni guku deposit haya no taruni no thi kwa tribunal ndimere atiriri nie ri ndirerirwo ndikucokerio deposit ati repairs ya nyumba ri ni irakira nginya mbeca iria ndarihite cia deposit ngoria atiri no ndithondekithirie nyumba iyo nie no heo rutha ndithondekithirie ndihakire rangi wakwa tauge ndi painter no maranjira ati painter warameria ni 1,000 na nie ndeka mathabu makwa ndiroka 20 no ndioere ikinya riu no thi igoti-ini njuke rugo tribunal ucio kire dispute yo horo wa kuri uraikara so ucio ukonaini horo wa repairs kana riu ri wirite landlord waku ri uyu muberethi ni uraita mai ndari undu arenda gwika kou uguthie rent restriction undu ukonainie na dwelling premises uguka rent restriction now andu riu a biashara ri riu acio nao ndikimere hao ri acio mathiaga business premises tribunal hatiga tribunal ingi cia bata cingo at least tungimenya uhoro wacio tondu twakwe kurikiriria tondu twari rent henege ni hari state corporations appeals tribunal right if uhoro wa ku deal na decision cia inspector general wa state corporations transport licensing appeals board TLV riu ri ni ratunyirwo license ngari yaku ndengethie kuna bas maure uguthie riu koguo mundu wina matatu sako nginya ithue ahuthiri matatu icio wina thina na sako fulani ni uraingirire uraharacwo tuguthie transport licensing appeals board ni kuri water tribunal mai uhoro wa mai riu wina thina atiri water resources a business contract ukonaine no uhoro wa mai in terms of riu ri no korore ndaga kwika supply ya mai nduretekerio kana mai matinaingirio gwaku ri acio ni andu aguthie haya taru ingikorwo ni ndagirio kwenja githima kia mai ri
rĩngĩ kũ borehole rĩ ngũthiĩ kwĩ nema kana ngũthiĩ gũkũ kwĩ water rĩu rĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ ambĩrĩria gũkũ gwa kĩrĩa kwa maĩ yes tondũ rĩu wahota gũkora rĩmwe kũrĩ macira rĩ no makata cross kũringana na ũrĩa kũrĩ. Haya tũthiĩ ĩngĩ. Retirement benefits andũ a retire very good. Ici nĩ mbia cia NSSF cia Retirement Benefit Authority. Bas kũu nĩkuo mũndũ athiaga ndũrĩ ũrarĩhwo kana ũrarĩhirwo itinarĩhwo ciothe kũu nĩkuo gũthiĩ uthie tribunal ruko gwetha rutuga ndarutaga wĩra gwa thirikari ndarĩhwo mbeca ciakwa na ndĩ Nyĩrĩ gutonya harĩa ndimere ndĩrenda ũhoro wĩgiĩ ũhoro wake mbeca ciakwa cia uzeeni ĩni na rĩu ona nĩo megũgũtara makwĩre rĩu ũcio cira waku rĩ tũkũtwara kwa Retirement Benefits Tribunal. Tũthiĩ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ kĩrĩa Insurance Appeals Tribunal maũndũ ma insurance wena thĩna na kambuni ya insurance nĩ ĩrarega gũkũrĩha na we nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa mothe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũgũthiĩ Insurance Appeals Tribunal. Nĩ kũrĩ National Examination Appeals Tribunal ndũnakenio nĩ ũhoro NEC ĩrekire right no korwo ĩraugire nĩ gũgũtunya ndĩgũkũregister kĩgeranio ũgũthiĩ National Examination Appeals Tribunal. Land Acquisition Tribunal wakamwĩra tarĩrio ya Land Acquisition Tribunal reke nyambe ndore andũ arĩa maratwandĩkĩra message maratwĩra namba itũ ya SMS gũthini wa studio ni 22488 na ndirakena mũno wĩrathi na mbere na kũnjĩra nĩ ũrakena he mũndũ anjĩra wow today is a great job asante sana we are now well informed on how kumbe tribunals are very important ucio ratwĩra nĩ akena nĩ amenya tribunals ciĩ bata mũno mũndũ ũngĩcoka anjĩra atĩrĩrĩ na nĩ ndũmĩrĩire no na mbere kũndũmĩra ũmũthĩ nĩ twahingũka maitho kabisa ugu niko ndiramwira waka haru ciri of course you expect such good things no ciarire guku kwa Inoro TV na makiria Inoro rucini haya heyo kunjiraga riu hengio gutaragiria ino ya Land Acquisition Tribunal ri no na tari guria kurerwa riri bara ni gwakwo mugunda ri thirikari ni kuoya kia hinya compulsory acquisition Land Acquisition Tribunal na ndona kanio no korwo ni mbeca iria urarĩhwo na ki kana uria process iyo yekwo uguthie Land Acquisition Tribunal kwanja gutanjira hathiaga atiari tondu riu njiguaga ringi andu kaburi efara kana haria farenda kugererio ri niho kaburi ya maitu kana kaburi ya andu aria tutarainie muno kana I hold dear ndina kindu ito sentimental value hau hathiaga atia riu iyo ri ndũĩ magĩrĩirwo gwĩka valuation na nginya gũgũteithia relocation tondũ rĩu rĩ ũcio nĩ mũndũ ũrendete koguo mbĩrĩre to mbĩrĩra ati mũndũ mwateire koguo nĩ magĩrĩirwo rĩu rĩ gũteithia nginya na relocation no kaburi no ithamio kaburi no ithamio na rĩu rĩ that will be catered for in the compensation magĩtara mbeca iria ũkũrĩhwo rĩ nĩ megũ consider compensation. Haya tũthiĩ ĩngĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa National Construction Appeals Board uhoro wa contractors refusal to register the contractor ni urenda when the contractor ni urenda ku register ni board under the National Construction Board ni marega gukuheo guku ni kuogo niguo thie kana ritwa riaku ni rireheririo register ini am I allowed as a contractor who is not an engineer but ni nyandikite andu my engineer in my contract company? Yes, you see the company is being registered. So agikorwo kambuni yo riu ena thina ri ni muratunywo license yo ri. Haya tuthiĩ ĩngĩ nigetha njoke ngũri ciria ndĩrenda kũria ndona ciĩna bata mũno na igũteithia mwĩroreri witũ. Nĩ kũrĩ nginya Kenya Citizenship and Immigration Service Appeal Tribunal. Haya. Yes. Ingĩumwo passport. Rĩu ũhoro ĩno na ti ũhoro na kũimwo passport ta rĩrĩ. Ũhoro rĩu we wa gũtuĩka citizen kana maũndũ makonainie na immigration ĩyo nĩ kũrĩ no ĩndeithie ingĩenda gũtuĩka citizen wa bũrũri kana rĩo no bũrũri wa Kenya no roko koguo mũndũ no gĩkorwo na thĩna nĩ mũndũ wa nanja kana nawe mwana waku rĩu tuge atĩrĩrĩ ũraciarire mwana waku bũrũri ũngĩ na rĩu rĩ gũkũ rĩ ũrenda gwĩtia document ũrerwo cha ti citizen rĩu gũkũ nĩ kuo ngĩtwara na wa Kenya nĩ wĩtĩkĩrĩtie duo. Yes. Okay. Hena ĩngĩ nĩ kũrĩ nginya biosafety appeals. Yes. Rĩu ĩno nĩ ũhoro wa kĩrĩa under the National Biosafety Act ũhoro wa indo iria safe. Rĩu koguo rĩ ũngĩkorwo na ũndũ this is a very specialized tribunal na utuika tribunal ciothe nĩ njuge ni specialized by the way nikio ikoragwo ho no rĩu wĩna ũndũ under the National Biosafety Act ũgũtwara cira waku gũkũ
nä njuge atä rä rä tribunal å ndå å ngä mwega wacio nä atä rä rä they are specialized. We called them quasi judicial but they are specialized. Ukoraga nginya andå arä a maradiri na macira kuo rä nä andå mena experience na expertise nä andå moä area wega piå koguo magä thikä rä ria cira waku rä nä maramenya biå kä rä a å ndå å rä a å kå rehete andå makenete ma reke ngwä rä å rä a weka andå ta njä ra atä rä rä tribunal rä noä one of the maå ndå marä a kaingä ĩtuaga directives kana tå citaga tä mugaga kwä rä rä it is hereby directed kana it is hereby ordered. Yes. Riu kä ĩtuaga matua atä tribunal ĩtuaga matua atä tribunal ĩtuaga matua na kå heana rä rä it depending some give judgments just like a court no wohwo they will give asha ti judgment ya kuohwo it will be in a monetary form no nä matuaga judgment nyamå ĩgwĩtwo judgment aru Capital Markets Authority rĩ decision citå rĩ tũciĩtaga judgment kũrĩ angĩ rĩ yahota gwĩtwo directive but at the end of the day that decision rĩ ti kĩndũ gĩa gũthakĩra no wĩkore horu ungiaga kũhingia nĩo mugaga na gĩthũngũ it is in contempt of court. Yes haya koguo andũ matigathake na tribunal ndũgathi gũtwara itherũ ningĩ kũu bas tathikĩrĩria ngwĩre he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ wakiri ũcio atige atũhe namba yake nĩtũkũmũcaria ũcio nĩtũkũmũcaria haya tondũ ũmũthĩ nĩ wateithia mũkenya na njĩra nene mũno nĩ ndamenya atĩ kĩhoto gĩakwa kũrĩa ingĩgĩteithĩkĩra wĩra njĩra ĩtagwo Sophie kana Madam Boss ũgĩacoka akanjĩra atĩrĩrĩ kwanja hau ha retirement hena key rĩu thĩna nĩguo andũ mataroĩ maya maũndũ rĩu meho na nĩko rĩu rĩ ona wenda kumenya nge ndinagweta ciothe by the way tribunal ithe njugire nĩ kĩndũ ta 41 just wait ware iyo shared judicial services rĩu andũ a kĩrĩa rĩ andũ a Central Region rĩ wait ware hau magũtarĩrie rĩu wega hena mathaa no kĩmatarĩrie nĩkĩ gĩkũrehete mahote rĩu gũkwĩra rĩu werĩ ũgũthiĩ tribunal no tareke ngũrie tondũ ici no ta complementary services cia judicial system rĩ do you think about judicial system nĩ need overhaul? No tũkiuga na matho mamwe ta criminal justice system imwe cia tene kana penal code imwe rĩ nĩ cia 1970 cia mũkoroni rĩu icio rĩu rĩ nĩho tugaga atĩrĩrĩ mawatho mathiaga makĩripiragwo watho kweherio na ũngĩ ũkarehwo nĩgetha tuthie na mbere o uria maundu marathie magicenjagia ri mawatho magathie magicenjagia na nikio woiguaga riri watho ni watuika amended riu ni gucenjia undu ungi ni woka ni tuona riu ri no nginyagia tucenjie twike undu muna watho ucio uka amendwo kana hari hatari na watho pio ri watho gathondekwo ta njira atĩrĩrĩ wakiri na gĩkĩ nĩ kĩũria ũkũndeithia na nĩ ngoretwo ngĩnegena haha tũkĩmũramũra ngathĩti na Kamau mũndũ angĩnyitwo nĩ borithi thikũ ici rĩ borithi arathiĩ igoti-inĩ akaiga atĩrĩrĩ ndĩrenda thikũ 21 thuthurie mũndũ ũyũ njagĩrĩire niĩ mahĩtia makwa meha thithi borithi ĩnjũrie ĩthuthurie ĩnyite rĩrĩa rĩna mahĩtia handũ ha kũndwara ĩgacoka ningĩ ĩkorerie nĩ mahĩtia rĩu ndũĩ merirwo no nginyagia ũgachanjwo within kĩnĩ 24 kana 48 ndũgakirie 48 hours ndũgakirie 48 hours koguo no nginyagia meke ũguo nĩkĩo mekaga ũguo magagĩcoka rĩu ũgĩthiĩ kũhoya igoti rĩ tũhe kamweka tũhe thikũ cigana ũna twĩke ũthuthuria yes how do I defend myself kana wakiri wakwa ngĩndetera atĩa in such a situation rĩu hau ndũĩ nĩ gũkũringana na igoti ka igoti nĩ rĩgwĩtĩkĩra kũhe investigating officer yes ihinda rĩu kana marega rĩ we ti ũguo rute imagine taru rĩ nona na ndaiga ũguo in case in point taru mũirĩtu ũrĩa kũratikaga wakuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ta Obwaka rĩ nĩ ararekirio na bodi but araikarĩtio thĩinĩ nĩkĩ rĩu araikarĩtio nĩ ũndũ wa rĩrĩ igoti rĩ nĩ rĩaheire athuthuria rĩ thikũ icio meke ũthuthuria na most likely rĩ ndiũĩ no nĩ gwĩciria rĩ maugire nĩgetha ndaka-interfere na investigations rĩ kĩambe aikare but do you see ithuĩ ndĩrakũria atĩrĩ matho maitũ we wĩ mwarimũ wa watho do you think matho maitũ nĩ marabatara gũberegenywo kidogo kana kwamendwo kũu agweta kwamendwo yes mawatho rĩ maigana ũna rĩ nĩ mekwenda kũrorwo tondũ matirarehe nĩ ta pro the accused nĩ anti no
nĩ mekwenda gũthuthurio na mamwe nĩ marekwo guo by the way mamwe they are still at what we call the bill stage already kwĩna gũcenjia proposed so there are bills in parliament trying to deal with those issues no nĩ moguo wauga kwĩ mamwe matene mũno na nĩ mekwenda ona ye wakiri nĩ iguaga hinya gũtwara mũndũ to no egũkora thĩna nĩ watho nĩ ũkũmuoha kwĩ mamwe rĩ no nginyagia no rĩu hau nĩho nginya wakiri bata wa wakiri njuge ũkoragwo ho nĩ rĩrĩ agũtetere wakiri wĩra witũ rĩ andũ monaga tũrĩ andũ oru wĩra witũ nĩ gũgũtetera nĩgetha ona akorwo nĩ ũkwohwo rĩ nĩ tũramenya nĩ wĩkĩte ihĩtia fulani ona nĩ woka wanjĩra ng'ania ihĩtia rĩrĩ nĩ ma nĩ ndĩrĩkĩte no rĩu wakiri hau nĩ kũhakikisha atĩrĩrĩ watho nĩ warũgamĩrĩrwo nĩ wabuatwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ rĩmwe ũthiaga ũgakora rĩu rĩ mũndũ rĩ nĩ arenda kungumania na gũkũ ũgakorwo justice rĩ ndũnaheo wakiri nĩ wĩra wake nĩ hakikice haya turirikanie tondu kurikia turarikia riri wajira mundu akenda uhoro wa tribunal kuria Mount Kenya kuria mwana wa Kirima tuge Kirimaini Mount Kenya eguthie ku athie Tana Waterworks Development Agencies office riu cia shared services tribunal ci hau hakuhi na Kamakwa na ika launch officially next week na kamera yaku nino next week Tuesday Chief Justice negakorwo kuo launch hamwe na murugamiriri wa tribunal niwe honorable Asuga yes ni agagikorwo kuo ni gwitikira gutuhe namba kana kwenda mundu agucerere hari ungigukora ithuĩ ũngĩũka tondu wahota ningĩ kuheana namba ningĩ andũ matake advantage na cire ndũgĩtuagwo na thimũ rĩu ngũmwĩra atĩa ngoragwo harĩa kĩrĩa rĩ University of Nairobi rĩu kwoguo rĩ mwarimũ akorie mwalimu Gikonyo mwalimu wake ci wa Gikonyo Dr. Gikonyo yes thank you muno ni wega ni ndu wa gwitikira guka wena parting shot hihi parting shot ni riri it is good ni wega services ici ni ciarehwo hakuhe na ithuĩ na ni wega tuci embrace ni tucihuthire maciria ni ithuĩ tukoragwo namo na mathina uraikara na thina waku niki handu hothie wethe uteithio wetware ho orie wirwo kaba ugege ni ndoririo ngirwo sa no ndugakire no ndu ucio keturikiria hau tuma na mundu gwitwo wakiri ndagitari Constance Wagecu wa Gikonyo ni murutani University ya Nairobi maundu maigi watho na no urugamirire tribunal ya Capital Markets koguo no wakinyita kire gya tumatwarire maundu maigi uhoro wa tribunal na ni wamenya bata wa tribunal no wamenya gathina kara ken winako ugigatwara igoti ya tribunal ririku na no igwa maundu macio mothe magoti mothe kana tribunal icio ciothe ni ciarehwo handu hamwe tirurira goti wa tribunal no Nyeri town wa tribunal no Kiambu town yasha ciothe riu cia andu hamwe hau akugwetera kuria Tana mwena wa Nyeri reka turikiria hau tafara itu ima ya kukunora na maundu maigi muno megie uhoro wa watho ona nie ngwete karamu na karatathi nigetha thome tindia wega kira kiracokera tabarira yake muri Njoroge wa Githĩnji.